Maabitha borithi rũhonge rwa barabara-inĩ na aruna wa NTSA hamwe na cukuru cia ũthomithania wa ũtereba nĩo manyitĩte itemi harĩ kwerũhĩria atwarithia aya nduthi ũũgĩ wao ũbacĩrĩri-inĩ wa barabara mwena wa Gatanga. Mũthenya ũmũthĩ twĩ gũkũ Mabanda kũrĩa tũgomanĩte hamwe na andũ atwaria nduthi thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Gatanga arĩa twĩtĩte nĩguo tũhote kũmahe training ya ũhoro wa gũtwarithia nduthi ta ũrĩa andũ aingĩ makĩũĩ gũkũ Kenya nĩtũkona anake aingĩ mũno matarĩ na training na koguo rĩrĩa mĩtino yoneka gũkũ kwĩna thĩna mũno. Ũritũ wa mũtũrĩre na wagi wa mbeca nĩguo tũmaga namba nene ya atwarithia nduthi ĩremwo nĩ kwĩrĩhĩra mathomo maya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩtino ya barabara mwena ũyũ yongerereke na gĩkĩro kĩnene ĩrĩa ĩratiga andũ amwe makuĩte na angĩ gũtũũria nguraro cia mwĩrĩ. Na nĩtwagĩcira nao ndamera tondũ na tũkoragwo twĩna mĩtino mĩingĩ mũno metĩkĩre wona marĩkia training ĩno mebange thĩinĩ wa ikundi magerie mũno gũkorwo na kandi ya NHIF. Mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ augĩte ĩno nĩ sekta yandĩkĩte namba nene ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, noguo he bata manyitĩrĩrwo akĩhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NG-CDF gũkinyanĩria mathomo maya. Kĩama gitũ gĩa CDF nĩtwaugire nĩ wega onokorwo nĩtũrathomithia andũ thĩinĩ wa macukuru maitũ tũige kĩgĩna kĩnini nĩguo tũhote gũthomithia anake aitũ ũhoro wa gũtwarithia nduthi, na wona marĩkia training ĩno nĩmegũcoka maheo marũa ma mĩaka 3. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ harĩ gĩkundi kĩmwe tũgũkorwo tũgĩthomithia ũhoro wa gũtwarithia nduthi, gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩmahe license cia gũtwarithia nduthi. Nĩtũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma gũtwarithia wa nduthi. Wa mbere nĩ kwaga mbeca cia gũthiĩ thukuru na gũkorwo na tũtirĩ na ũhoti ũcio wa kwĩrĩhĩra thukuru nĩ mbeca nyingĩ mũno, almost 11,000. So nĩtwacokeria mwecimi wa Ndwati ngatho nĩ gũtũhe training ya tũhũ na gũtũnyitĩrĩra. Oroho Ndwati Ngũgĩ no atarĩte atwarithia bata wa kũrĩhaga kandi cia NHIF nĩguo ũrĩa wabatara ũrigiti akahotaga kwamũkĩra ũrigiti ategwĩkĩrwo harambĩ. Nĩtũkoragwo na moritũ maingĩ mũno rĩrĩa tũrathiĩ na nduthi barabara-inĩ to ta rĩmwe nĩgũkocaga mũtino ũgakorwo ũtarĩ na marũa macio ma bikibiki na ũgakorwo nĩ wateng'erio mũno nĩ thirikari. Ũngĩthiĩ thibitarĩ citũ ũngĩthiĩ Mũrang'a kana ũthiĩ Thĩka nĩũgũkora andũ aingĩ mũno makomete na matirĩ na ũhoti wa kũrĩha nginya mbirũ cia thibitarĩ. Koguo nĩndĩrenda kũria mũndũ wothe wa nduthi harĩa angĩkorwo etĩkĩre gũkorwo akĩoya NHIF. Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩirio taũni-inĩ ya Mabanda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.